kana nĩ twakorwo tũgĩkĩrurumia mũcibi na ona no nyambĩtie ona itarĩ ndĩra approve nyamũ ĩyo rĩ no nyambĩtie gwĩka warm up kidogo he gĩcibaũ ndĩraigĩrĩire harĩa TikTok mũthenya aingĩ marakĩambia kũnjĩra atĩ ona ingĩkĩra ta ithatũ ndĩrakĩera mũrĩo ndĩwĩrĩagĩra ndĩramera mũrĩo wothe rĩ meterere tarĩki ĩmwe ĩyo no korwo ti tũrakĩiguana ndĩracaina kandarathi ga performance tũrakĩigua atĩ ũrauga njĩke ingithia hutia gĩcibaũ andũ mendaga bites before meals nĩ tũkũruta riko kanini yes ladies and gentlemen from Kagoshi the Highlands and the best of the best award winning I tell you Nado, are you ready for Joe Wawa Shira ona gũtuĩka mũtirĩ mũrakinya mbei rĩ no ndĩreka warm up na rĩu gĩcibaũ kĩu ũrauga hutie kĩu ũrahutĩtie TikTok nĩ kĩragenithia na ndũĩ rũrakenia andũ arĩkũ mũndũ werĩte mũndũ nĩ aramwenda akamũrega agacoka thutha-inĩ thutha wa tũmĩaka karũndo rĩ akambia ningĩ kwana ta aramũcokerera nĩwe ũraigua gĩkenio nĩ gĩcibaũ kĩu ũnini nĩ ũrĩaga ũnini nĩ ũrĩaga ũkũrũ ũya angĩkorwo nĩwe gatumũra kanua kanjĩra John niĩ nĩngwendete ndamenya ndatũmaga marũa gacokia me matume na mbaca igũrũ kandĩka nĩ thandĩra tetũ nĩ woĩ harĩa ũngĩngora kĩendire kũnyona mũgĩtheke acha tulikize hapo